Mada ya gwakwa mwathani agocwo reke ndimwitirie kirathimo muthamaki mwega na muthingu jehova ngai witu ni ndoka kuri we otanugaga ni gwitwo ni ithuĩ kaingĩ mwathani ngĩgũcokeria ngatho ngĩgũtĩa na ngĩkũnenehia muthamaki nĩ wega ngai wa kĩgongona baba nĩ tondũ ndagwĩtirie ngatha mwathani ngai witũ na nĩ waheire ngatha thĩinĩ wa mũciĩ wakwa muthamaki nĩ wega baba nĩ tondũ nĩ wareheire kĩbuco gĩkeno mwathani ũkĩmehe mũndũ ũrĩa marĩikaranagia na marĩiguanaga muthamaki ngai ithe witũ ndaneana mũciĩ moko-inĩ maku baba ngĩrathima nginya mwana ũyũ mahete mwathani ũyũ manduĩte jehova ngai ithe witũ akũrĩ akĩendagwo nĩwe na akĩendagwo nĩ andũ jehova ngai witũ ndaneana nyũmba ĩno guoko-inĩ gwaku baba ona ciana iria ingĩ megũciara ngai ũcirathime jehova ũmahithage ngai ithe witũ harĩa matangĩonwo nĩ ũru mwathani nakĩo kĩrĩa aciari aya merirĩirie kuma guoko-inĩ gwaku jehova tuĩka wa kũmahe ngai ithe witũ magitagĩre no tũrĩ o mendete mwathani ndahoya ngai wakwa ũmaheage ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ũkamaheaga gĩkeno ngai witũ hĩndĩ ciothe maraimagara jehova reke guoko gwaku gũtũre igũrũ rĩao mwathani ngai ithe witũ mahe ngai ithe witũ indo cia gũkũ thĩ ĩno mwathani na rĩu ningĩ baba ũmateithie kũrĩmĩra muoyo ũrĩa wa gũtũra muthamaki nĩ tondũ thutha wa thĩ ĩno baba harĩ kũndũ kũngĩ ngai ithe witũ gũthiagwo mwathani ũndũ ũcio ngai witũ nĩ ndagũthaitha jehova nĩgetha onacio ngoro ciao cikwĩrirĩirie na kwende nĩgetha ngai ithe witũ thutha wa mũtũrĩre o mwathani ningĩ ũkamahe muoyo na ũthamaki wa gũtũra jehova tondũ ũrauga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ ngai ithe witũ baba nĩ ndamarekereria guoko-inĩ gwaku mũciĩ ũyũ ũtũre ũrũgamĩtio nĩwe jehova ũtuĩke bendera yaku ũmĩhande mũciĩ ũyũ nĩgetha ũtũre mwathani tuĩkaga kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩao mwathani reke ngai witũ mahoyage kĩrĩra kĩao harĩ we jehova ngai witũ mahinda mothe rĩrĩa baba maikarania reke ngai wakwa magwĩciragie jehova nĩgetha makahota gũtũra ngai maragĩrio ũkamaruta na ũkamatara na ũkamakania ngai ndamarekereria kwĩna hinya na kwĩna ũhoti na nĩ wega-inĩ waku na mũrugo ndawa ndacokia ngatho amen